Ndomereri-inĩ ĩrĩa acabithirie rũrenda-inĩ rwake rwa Twitter, mũikarĩgĩtĩ wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩrarĩ hathara ya arĩa makuire mĩrũrũngano-inĩ Prof Makau Mutua agerekete ũkui wa tuk-tuk na mũhiano wa makũmbĩ matabatie gũkorwo barabara-inĩ nene na agakomithia ũkui ũyũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi akiuga nĩ ũragũithia gĩkĩro kĩa mũciĩ mũnene. Nĩ mĩario ĩrĩa rĩu yarũkĩtwo nĩ makĩria ma atwarithia 250,000 a tuk-tuk makĩũria Makau atige rũnano kwĩna bamĩrĩ makĩria ma 700,000 honge cia insurance makanika ona biacara nyingĩ cihokaga ũkui ũyũ. Vincent Were nĩ mũikarĩgĩtĩ wa ũkui wa tuk-tuk bũrũri-inĩ. I lead the Kenyan tuk-tuk community in rejecting these remarks in the strongest possible terms. We find these remarks unfortunate, inaccurate, demeaning, and dismissive of the hundreds of thousands of hardworking Kenyans whose livelihoods depend on this industry. Sekta ino harĩ o mwaka ithondekaga mbeca itanyihĩire bilioni 54 rĩu makĩũria thirikari ĩthemane na uge wa Makau amu nĩ mahetwo marũa kĩwatho. Yangu niko na huzuni sana kama mama sababu nikiona profesa vile ameongea hiyo sio matamshi mzuri, na sisi kama akina mama bado tunajikaza at least kuendelesha biashara ndio at least tupate kitu ya kuwekelea kwa meza, hata sisi wenyewe tuweze kujirisha sisi wenyewe. Kwa hiyo matamshi nikijua kuna akina mama wengi sana wamesimama na hii sekta ya tuk-tuk, wengi ni madereva, kuna mainvestor, ikawa pia imeniuma sana. Kũrũmĩrĩra ũregenyũku ũyũ wa mĩario atwarithia aya rĩu marenda Makau acoge mũhera thĩinĩ wa thikũ 7 kwaga ũguo matabanie mũgomo wa thayũ wa kĩbũrũri. Should no apology be forthcoming, we will consult our members nationwide and consider appropriate, lawful, peaceful, constitutional, and democratic measures to defend our dignity. Oho nĩ morĩtie President William Ruto amete gĩikaro gĩa kwĩitũrũra kuona mĩrutĩre yao ya wĩra no ĩkoretwo na moritũ. We believe that the President appreciates the contribution of the informal transport sector towards employment creation, towards youth empowerment, towards revenue generation. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.